geti hotanaga reke tuingira thiini wa magatheti no nyambe ngũririkania atĩ rĩrĩa ciringi ngiri 60 iria ngũneana thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ciringi ngiri 60 iria ngũkorwo ngĩnengerana thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ itanakiumĩra ũrabatara gũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wikire 883 account ni mwandika kiugo jaza utume ciringi 100 peke yake ni ukorwo na mweke wa kwihotana ciringi ngiri 60 paybill number 883 account ni mwandika kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ugukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri 60 tukiuga mwanjio moru kana mwambio moru no waitimo na kuria mbere tigugikoroka geria munyaka waku rucinĩ roro rwega tukiingira thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ngũririkania atĩ ũrĩa ngathĩti ya People Daily ĩrakiuga nĩ atĩ kambuni ya Kenya Power mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari Auditor General aroiga atĩ nĩ kũũru mũno makĩria nĩ kwĩhĩte na kana nĩ kũkũũru nĩ kũrĩa gwa kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa thitima ya Kenya Power na kũratuĩka rĩu kambuni ĩno rĩu nĩ gũthinĩkana ĩrathinĩkana thaa ici maru-inĩ mayo rĩu kĩrĩ maru-inĩ no akĩona harĩa gĩtigĩtie gĩkinye thĩ na kũragĩtuĩka rĩu nĩ koretwo ĩna hathara ithiĩte hathara wa ciringi kuma bilioni 7 kambuni ya Kenya Power kambuni ĩrĩa ĩtũheaga hinya wa thitima nĩ haru na ithiĩte hathara ya kuma ciringi bilioni 7 na ĩrathiĩ hathara ĩno yothe ĩtarĩ nginya ĩrarengwo igoti Jesu mwathani na niguo makiendiria thitima na niguo tugicirehire na kuragĩtuĩka mũtongorerie mũru na mũrutĩre mũru wa wĩra niguo cũngĩrĩirie kambuni ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ hathara ya gĩkĩro gĩkĩ gĩothe maũndũ mangĩ marĩa macũngĩrĩirie hathara ĩno yothe nĩ ũhoro wĩgiĩ gũgĩkorwo rĩu kwĩna competition ĩkoretwo yũkĩte ya kuma kana thĩinĩ wa kambuni ya KenGen ĩrĩa yakorirwo rĩu kana ĩkoretwo nayo ĩkĩheana ũtungata ũyũ thutha wa gũkorwo ĩgĩkĩhĩtũkio mwaka wa 2019 kana watho wa gũkorwo gũkĩhĩtũkio na kũgirio atĩ no kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩheanaga ũtungata ũyũ rĩu kuma mwaka ũcio KenGen nayo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere ũheani wa ũtungata wa thitima na kwa gũkorwo nĩ ũndũ ũngĩ wa marĩa macũngĩrĩirie kambuni ĩno ya Kenya Power gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthinĩkana no ũma wa ndeto nĩ atĩ nĩ ũtongoria mũru ũcũngĩrĩirie kambuni ĩno gũkorwo ĩgĩthinĩkana thirikari cia matũra ikoretwo ikĩhũgũkĩra ũhũthĩri wa thitima cia solar kana hinya wa solar thĩinĩ wa mabarabara-inĩ mathitima marĩa makoretwo magĩkĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia hathara kana mahũthĩro marĩa maumanaga na thitima oroho andũ aingĩ nĩ makoretwo rĩu magĩkĩmũrĩka ũhũthĩri wa solar thengia ya gũkorwo makĩhũthĩra thitima iria tũkĩheagwo nĩ Kenya Power ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ wa marĩa makoretwo magĩgĩcũngĩrĩria hathara tondũ kambuni ĩno ndĩamenyerete competition kana kĩhĩtahĩtano na ũguo mũtongoreria mũru wa kambuni ĩno no rĩngĩ na njokere na njuge ũtongoria mũru no gũtũĩko tũgĩkuruhania na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthio nĩ kambuni ĩno ya Kenya Power ũyũ nĩ mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari Auditor General ũkorwo Nancy Gathungu ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno kana riboti ĩno kana ũhithũrĩtie ndeto ĩno ĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kũrĩa gwa Kenya Power rĩu nĩ gĩconoko kĩnene mũno wakĩririkana ũrĩa ndatĩ ndũngĩona thitima ũtarĩhĩire maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere ndũĩ ingĩaria maũndũ maingĩ ma kambuni ĩno tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahũthagĩra thitima na nĩ mathĩna marĩa rĩngĩ andũ makoretwo makĩgerera ũtuĩka no tũkiuge na andũ arĩa makoretwo magĩkĩia matransformer no makoretwo makĩmacokia na thutha no ikinya inene kana ũndũ mũnene ũrĩa tũtangĩtiga na thutha nĩ atĩ akorwo mũtongoreria nĩ mwega gũtirĩ kambuni ĩngĩ na mbeca gũkũ bũrũri-inĩ ta Kenya Power ona hĩndĩ ĩrĩa yakĩrĩ oike mbeca icio ciothe kairagĩthiaga kũ nambe ndigane na icio mũrĩke cia thukuru wathiĩ karatathi ga gatano nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ meharĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere mũthenya wa Jumaa nĩrĩo ciana cia KCPE kana iria ciĩ kĩrathi gĩa kanana igakorwo igĩthiĩ kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũikarĩra kĩgerio kĩao mũthenya wa Jumatatũ nĩ tondũ kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE gĩgakorwo gĩkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na ũguo rĩu arutwo magakorwo magĩthiĩ Friday gũkorwo makĩharĩrĩria tũmĩtaga rehearsal ũrĩa magakorwo magĩkĩambĩrĩria kĩgeranio kĩao rĩu kumana na kĩgerio gĩkĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩa kana gĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ minister Magoha nĩ ĩranĩire wĩrutĩri wayo igũrũ rĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ mawatho mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ marĩa marutĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma COVID-19 nĩ magakorwo magĩthingatwo
kigerio giki nä rä a mbere gå korwo gä gä tabanio thä-inä wa mweri å yå tå kä rä ta wa gatatå nä tondå nä tå kä å ä kä geranio kä rathi gä a kanana na kä a form 4 gä akoragwo gä gä ikarä rwo kuma mweri wa 10 na mweri wa 11 no rä kumana na covid-19 ä rä yacångä reirie nginya mathomo gå korwo magä kä rå gamio nä kä o tå kinyä te haha tå rä må thenya wa å må thä rä u magoha oigä te no nginya arutani othe arä a mararå gamä rä ra igeranio ici mbere ya gå tumå ra kä geranio kä u mambe meoge moko kana masanitize nä guo gå tigä rä ra atä matina gä tambia homa ä no må ndå agä korwo na ndarä ciaguo kå rä arutwo ningä no nginya makä rora arutwo kana nä mahithä te indo ndå rä mwe må ndå nä akä ikagia karatathi hau akä riganä nä kä ndå akä rore aca rä u ti gwä tä kä rie na gå tirä gwätä kä rio nä getha rä u makä borwo kana he kä ndå må ndå enakä o gä tagä rwo gå korwo gä kä rathi kana gä kä ingä ra thä-inä wa kå rä a magakorwo magä kä ra kä geranio no nginya makorwo magä kä rorwo na arä a magakorwo makä mathå rima no nginya makorwo methaä te na mask na no nginya mambe meoge moko kana masanitize mbere ya gwä ka å guo nä mawatho marä a makä rutä two nä ministry ya gä thomo niguo gutigä rä ra atä arutwo nä makä rå mbå io na njä ra ä rä a kä agä rä ire rä rä magakorwo magä gä ikarä ra kä gerio kä ao kuma må thenya wa Jumatatå thukuru ici ingä igå korwo ikä hingwo kiumia-inä gä kä koguo arutwo rä u nä kwä harä a mareharä rä ria makorwo magä gä thiä na må ciä arä a mataragä ka kä gerio kä rathi gä a kanana na kä geranio kä a form 4 tå kiuma thä-inä wa ngathä ä no ya People Daily no wega ngå menyithia atä rä u kå ratuä ka kä gä na kä rä a kä a HELB kä rä a kä ratå rä te gä te rä u na igatå ma arutwo makorwo makä rå rå ngana karatathi ga gatano hau thä nä å kuona thirikari nä rekereirie kana treasury ministry ya kä gä na nä rekereirie ciringi birioni 2.8 iria cigå korwo igä teithä rä ria arutwo a HELB arutwo kuma 500,000 nio makoragwo magiteithika na kigina giki na kiria gikoretwo gicereirwo na njira nene na riu kuragituika no makorwo magikihumuka oro hanini arutwo kana ciringi birioni 3.7 ibatie gukorwo igithie thiini wa thukuru cia university nacio birioni 2.3 cia gukorwo igithie thiini wa thukuru cia kothi cia moko nicio tugaga technical and vocational education and training kana TVET icio nicio cia gukorwo ikiamukira ciringi birioni 2.3 na gutuika kigina kiria yakorirwo gikirekererio ti kigina gikiri kinene tondu no birioni 2.8 no kuragituika kigina kiu kingi ni gukorwo gikirekererio mahinda matakiri kuraya mbere ya tariki 18 mweri oro uyu koguo ni ta thiko igire cigiukite umuthi tariki 13 ndeto icio ndenda tukorwo tukiherera ngathĩti ĩno ya People Daily no ndingĩherera itakumũrĩkithĩtie karatathi ga gatandatu no ngĩrwo karatathi ka mbere nĩ ũkuona ndeto ĩgiĩ mũruti wĩra ũmwe wa kũrĩa NLC arakorirwo oragĩtwo na kũragĩtuĩka mũtumia ũyũ arakĩrĩ mũira cira-inĩ ũmwe ahithũrie ũrĩa ungumania ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge-inĩ rũrũ arakorirwo agĩkuĩte rũcinĩ rwa ira orire muthenya wa juma na agikorwo arakorwo akionekana agitetwo kuria mutito-ini wa Ngong'u aretwo Jennifer Wabua arari akorwo agithie kuria igoti-ini gukorwo agituika muira wa maundu megie ngungo iria ikoretwo igitwarithio na mbere na cira ucio uragomeire mutongoria umwe kana muteti umwe uria tugukorwo tukihithuria kahinda gatakiri kuraihu riu thuthuria nä å kä ambä two gå korwo makienda gå kä menya kä rä a kä rahanä ire Jennifer Wabua na å rä a å rakoretwo arä abithaa wa kå rä a rå honge-inä kana thä inä wa rå honge rwa mä gå nda nä o tugaga nä NLC makorirwo magä tigana na må rå me nä we wa må twarä te wä ra-inä na kå rä må thenya wa juma na mathaa-inä ma thaa imwe nä rä o makorirwo magä tigana na agä kä må rekia harä Kilimo House kuria ministry-inĩ ya Girigaca kana wabici-inĩ nene cia ministry ya Girigaca na agĩtigwo kuma mũthenya ũcio indo ciake ciothe atigire thĩinĩ wa ngari-inĩ thimũ na bagi atigire thĩinĩ wa thimũ wa ngari-inĩ ĩyo makĩrĩ na mũrũme arakiuga eciragia nĩ agũkorwo agĩetha thimũ ĩngĩ nĩgetha akorwo akĩmũtarĩria kũrĩa akĩrĩ na rĩngĩ ũrĩa maũndũ magĩkoretwo maikarĩte tondũ ũrauga nĩ maramenyerete kwaranĩria mũno oro mũthenya kana o mũthenya matigana we agĩthiĩ wĩra nĩ marakoragwo makĩaranĩria no mũthenya ũcio warĩ na ũtiganu kidogo nĩ tondũ matiaranĩirie rĩngĩ arakorirwo kũrĩa mũtitũ kana akorirwo kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Ngong'u na mwĩrĩ wake ũgĩtwarwo thĩinĩ wa City Mortuary ũtamenyekanĩte nĩ wao na mũthenya wa ira nĩrĩo ũrakorirwo ũgĩkĩmenyekana wega thutha wa mũrũme gũkorwo agĩthiĩ na gũkĩwona mũrũme aretwo Joseph Komo nĩ ũrakorirwo agĩkĩra wũira
kana mukonde ati ucio niwe mwendwa wake Jennifer Wambua na uria wakorirwo akiagwo muthenya wa Juma na kuratuika ni aranyamaritio muno. Ni kuroneka kuma maguru ni arakoretwo na nguraro nyingi kuonania ati ni arakoretwo anyamaritio kana guteswo mbere ya gukorwo akiuragwo na tukoretwo ikihoka mavitha vrithi ni magukorwo makirumanira na ndeto iyo na kinyi na nigetha aria maratabanirie giko kiu makorwo kiongono ni uru muno makiria mwiri nduigana mbeca. Gatheti iyo ngirauga atia kiria ikireire muno no uhoro wigie kuragwo kwa Wambua, Jennifer Wambua na uria urari muira thiini wa ngukumio ya ciringi kana cira-ini uria urahutania na ciringi milioni 122. Rigi ngatheti ya Star iracokera uria toiga mwiri wake wakorirwo kionekana kuria mwena wa Ngong'u no gitwarwo City Mortuary utamenyekanite ni wao. Borithi maugira makorirwo makiutwara kuria City Mortuary makiuga matirakimenya ni wao na thutha wa murume gukorwo agigithie nirio arakorirwo agikiona ni mwendwa wake Jennifer Wambua. Mwiri uyu Ngong'u kuma kilomita 30 kuma Nairobi na ni rivoti yake hamuno makiria. Tugukorwo tugikihoka uthuthuria ni ukorwo kienjerwo nigetha kumenyeka kiria kiraria kiria kingi. Ngatheti ya The Star no igukwira uhoro wigie mathogora ma maguta ni ukuona hau kianda na kuratuika kiria kirathie na mbere na hathara iri ironekana na thogora munene wa maguta uroimana na nyota ya thirikari ya gwetia magoti kurengwo kwa magoti ucio niguo nduri ucungireirie kuongerereka gwa thogora wa maguta ni tondu maguta macio makoragwo magikinya guku bururi-ini na kuma ciringi 49 na riu ni urakiona maguta macio marakiendio kuma ciringi 122 ni urakiona uria magoti maria magitinagio uria magitariirio thiini wa ngatheti ya The Star na uria turagikinya nginya ciringi 122 hari thogora wa vetro. Maguta ma dithero makinya guku na ciringi 46 no thaici marauma ciringi 107. Maguta matawa makinyaga guku na mahuthirite ciringi 42 thaici marakiuma ciringi 97. O ne makeria ma maita meri na uguo mathogora ma iguru megie magoti nimo marakuruhanio na kuongerereka gwa thogora wa maguta muthenya wa umuthi. Undu uria ucungireirie kana ututhurite ngucanio nene muno makiria na mateta kuma kwi muingi riu makiuga metekirio gukorwo ni matatu igikuwa capacity toria amenyerete hau kabere ni tondu ni mararigwo mekurora na kuna maguta no kuongererwo marakiongererwo. Riu kambuni iri koragwo cigikiendia indo itiganite akorwo ni kambuni ya itwendagiria kindu ta mitu ona cio riu ni makionanetie ane maroiga ati thogora wa indo icio ni gukorwo ukiongerereka na njira nene ni tondu nginya ngari iria makihuthagira gutwara indo icio irakihuthirwo maguta maya na mathogora matiganite megie maguta ni magukorwo magicokia nginya thitima gukiambatira na nginya thogora wa guthia indo kana guthondeka indo ni gukorwo kikiambatira na njira nene muno makiria. Tugukorwo tugikihoka ati thirikari ni gukorwo igikiaria na ihenya na ikemituke niguo gutigirira mathogora maya matinagithie na mbere na kuongerereka. Ngatheti ya The Standard no gwira wiga uhoro wigie kuongerereka gwa thogora wa maguta na thirikari gukorwo etekurutia wira kigene ciringi bilioni 10 kiria gibatie kuhuthika niguo hindi iria mathogora ma maguta mathie iguru Kenya makaga gukorwo magikuithio murigo ucio na ndeto ino ni ukumithoma karatathi ga keri na iria ndira tukorwo tukimurika muno makiria nayo tukirikia nayo ni igie kiama kia Jubilee hau kianda ni ukuona munini wa mutongoria wa bururi agicoretwo mbica yake hau na kiria kirathie na mbere ni ati Ruto riu ni eheretio ta munini wa kiama kia Jubilee. O ni thutha wa kiama kia Jubilee kana vitha officials a kiama giki gukorwo makana kanjo ya kiama gukorwo igigicemania muthenya wa ira na gukorwo gikiguithania ati kiria kibatie gukorwo gigikwo riu no Ruto akorwo akiherio thiini wa urugamiriri wa kiama giki makiuga ati ni akoretwo agithie mugaru na watho wa kiama. Riu kiria gitigarite hari deputy president ni uhoro wigie mutongoria wa bururi ucio nowe ungiteithiriria Ruto gukorwo agicoka thiini wa giturwa-ini giki. Riu kiria kibatie gukorwo gigikwo no mucemanio wa NEC ukorwo ugigitanwo na mucemanio uyu ni uri andu makoretwo magitete makiuga matikoretwo magicemania ria muico gucemanio kana gutabanio kwari mwaka wa 2017. Riu ndiye kana ni gugitanwo na nigetha ndeto ino ya kweherio kwa Ruto ata munini wa kiama kia Jubilee ukorwo gikiaririo kana gugugithia atia
na kuragituika umwe wa maundu maria arutwo aratuika wa gwicukirwo namo ni gukorwo akinyita mbaru kiama kia UDA na gukorwo akihana ta akoretwo thiini wa competition na munene wake uria ni President Uhuru Kenyatta ni tondu kiama kia Jubilee gikoretwo ikiuga ringi gitigukirũgamia iturwa itiganite kana atongoria thiini wa iturwa itiganite no kuona kiama kia UDA ni giakorwo gikirũgamia na magakorwo making'ethanira na kiama kia Jubilee. Ngerekano ya hakuhi muno makiria ni ya kuria Ladan kuria mwena wa Naikuru kuria muhotani wa kia kana kwari na ung'ethaniri munene gatagati kuria wahuranagira giturwa giki na kiama kia UDA na uria wahuranagira giturwa kiu na kiama kia Jubilee. UDA igikiyukio hotani ndirenda twambe tuikirie no tigo ikiria ni kugaruriro kidogo na nigetha tukorwo tukiarania na muheshimiwa Paul Njoroge iguru rigie maundu maya na mangi maingi maria makoretwo magithie na mbere na gukihutia bururi no mbere ni ngumenyithia ati na ciringi 60,000 thiini wa Jaza ciringi 60,000 uria urabatara gwika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku hara M-Pesa paybill number wikire 883 account name wadega kiugo Jaza wadika Jaza wikire ciringi 100 na ni gukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 60,000 paybill number ni 883 account name wadega kiugo Jaza utume ciringi 100 ni gukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 60,000 atutana kiinekereria rucini ruru rwa umuthi. Na ngumenyithia ati Home Trust Group Limited ni makureheire Matu Phase 3 Brotisha 50 by 100 ni kundu kwina thitima na kundu kwina mai maria mumite kuria Masinga na no ndagika 10 tu kuma tauni-ini ya Matu barabara-ini ya Kivandini guthie Masinga no raingira mita 100 peke yake kuma barabara ya Rami haria ikiri thogora wa Brotishi ni ciringi 170 no mena offer kuri andu a mbere 30 ni tondu maramehereria ciringi 20 wehereria ciringi 20 ugakiuga riu no ukigure kuma ciringi 150 ni gukwiriirie thibitari wa Matu wabici cia county ciakitwo mwena ucio o ndomwe na session cia vrithi cieku uguo ugiteri ni chonjo macerere kuria Ruiru Town Doctors Plaza first floor no mahurire thimu kugerera 0713 16 69 45 kana 0728 29 94 93. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Thegio muno makiriania na Home Trust na nigetha ukorwo kimenya mwena uria ugikorwo githie gukorwo kiigithia tugarurire atuthie thiini wa kayo tunanire njungwa na muheshimiwa rucini rwa umuthi. Gunyitio geni urori geni rucini rwega tugukorwo tugikiarania na muheshimiwa Paul Njoroge na wali senator wa Kwamurwo na once a senator or is a senator koguo ni senator na uguo noguo tugukimwita ni muheshimiwa na tugukorwo tukiaria horo igie utongoria ni tondu ti mugeni na ciigie utongoria koguo twaria ciigie utongoria na kiama kia Jubilee twaria ciigie mwathanire uria ukoretwo ugitutwarithia twaria ciigie thirikari ya Jubilee etwerekeirie ko uguo niguo tugukorwo tugikiaraniria na tugaga kwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira na gutema na miario ati gutema na vaga. Karibu sana mheshimiwa. Ndona ni withaitio wega ni tondu wa gwithingata mawatho Kenya mbede ndikirute tondu haha ndi safe ndiguo no turakirwo no mwaka tukirangire tondu ti kwega murimu ni urokire tirivo ya gatatu na no that wave ne ronania ne na nditi muno koguo na tondu andu no raigwa no guthie marathi njiguira woria ndramenya niki kiratuma ma MCA mathie na rate nene yo mathire muno no ririkane ni ati ona tutoe kira hiki gikiuragite ucio muku no ati ni amwaria mari mutaratara-ini uria wa kwenda kuonania ta thirikari itaraheana uma makenda kuonania andu ta gutari murimu wa covid na gwiciria andu ni makoretwo na githingi kiu na riu ni undu uguo tondu ona atongoria no marakua ni ukuigwa Makufuri tutiramenya uhoro wake uria wikarite ni ati andu aitu ni magirwo kwimenyerera muno tondu mbere no mugaturangire twirangire kweringana na uria thirikari iratwira na no mwaka turumirire mutaratara ucio wa kwigiririria na kio wona ndoka njikirite mask tondu
ndimieheragia riu tau ndarikia kuona ni turaihaniriirie kuringana na githimi kiria kiagiriire na riria ndirakiria ngimenyaga ndikiri safe na uti undu wa kwita njamba kwirekereria covid ndungiita njamba tondu ironoria nginya andu utangi imagine na ucio riu no ukorirwo niguo tureta urimu angikorwo ni ukwirekereria na mask ino urona ino ni raima nginya ciringi 10 koguo gutire mundu utangihota ku afford mask iyo ndungieterera thirikari ikurehere Thank you muno makiria ni wega ona njamba ndikirundagwo ni mucakwe koguo ni wega mundu akorwo agithaitira na nigetha tukiambiririe direct ngwenda urore camera 1 na nigetha ugeithie mwiroreri no kimwire haria wauma uri hakihana camera 1 ino camera 1 ino okay bere mwiroreri wa Kameme ni ngeithi nyingi muno tutirigaine riu koguo ni ndirona ni tukoretwo tunyotanire muno na ngwiciria kamwira turikie kahinda gaka ngihetwo ga gukorwo ndi guku Kameme ngwiciria ni tugukorwo tugiteretangite na jakwina mbura ni ndatiga mbura umuthi ndaire na kuria Kajiado kuria Kitengera no ni ndaigire mukawa kuo wetagwo Hotel Senator ndinaimana na Naivasha riu kwiri mwendire ngikiuma na Naivasha na riria ringi ngiume kuria Kitengera na wi karibu muno Hotel Senator ni turi nginya nyumba cia gukoma ungikuwa cererwo kuo ri no gikomio ku na tukirio ku tawo yeni thank you ni nguka gugicera ngione wira uria mukoretwo mukiruta mwena ucio that's right na ni wega muno makiria uhoro wigie maundu uria makinyite tha ici utongoria wa Jubilee no reke tumureke uhoro wigie janjo no ya covid kuri andu mwe mari na tunganja kidogo maroiga ati mabũrũri mau ni mambiririe kurugamia uhoro wigie uhuthiri wa janjo no turahuthira AstraZeneca ndio we ungira mwiroreri ati uri atwira rucini rwa umuthi ngwiciria otore ndauga tha ici andu aingi aria matoretio muno ni uhoro wa covid ni andu aria magire na nganja ati gutire murimo na no na no ni ambire kirehwo na kindu gitagwo politics ukiona ni thirikari terenda okuria mbeca cia covid o riria wi mbeca iria ciokaga guku na mbeca iria thirikari yateaga muthenya mbeca iria thirikari itete ni undu wa uhoro wa covid ni nyingi muno ukiringithania na maundu maya ma kindu gigwitwo mbeca iria ciarehetwo ciegie covid na ngwire ona utuika ni horo wina kieha muno uhoro urona wa igoti kuongererwo ndukite na kiru kingi ni tondu ihinda maundu no mwaka mekike na thirikari ni irathire hathara nene muno no mwaka eteithiriria andu ayo tondu no gukire na mishara ya kuriha na gukire na ndawa cia ukigura na riu thirikari ringi ni kinyaga handu igakorwo ndi no ndungi no mwaka icoke kuri andu aria mandikite thirikari na neo ithui twina gukunja toni ithui tukiandikite thirikari karigo thora kuithio murigo wa maguta tanjiro horo ingi thogora wa maguta na thirikari tha ici wanji kwarauga yagirwo gukorwo ikimuthaitira no ti kumuhinyiriria wa mbere tareke njugi atiriri ndaiga ni horo ina kiha muno kuona bei ya maguta ikinyete hau ikinyete no ningi turirikane bururi no mwaka uthie na mbere ndungirugama ona kungithia atia na andu aria matwaraga ngari ndiri umwe wao ni andu mena tubeca gutire mundu ugurite ngari atari na mbeca utonye hindi wona mundu atonya maguta-ini agithie gwikira ngari ni akoragwo arite akahuna tondu akoragwo atigite matatu akauma na ngari na koguo andu acio ni itonga irongererwo irendio igoti na mwendi uthaka eragwo ndacayaga uhoro wa matatu onoko ni megwikaya uririkane matatu tuhaicaga turi aingi andu mahaicaga mari aingi ko magayanaga thogora uria wa kuriha maguta mari aingi no riu ri tikuga ndirauga ni itua riega no ningi twagirwo kumenya rawa mari mwe tutiagirwo gucokagiriria president tondu ingi riu maronania marenda gucokereria president rawa maya maguta kuongererwo tondu ni kuri kiama kiria githuthuragia uhoro wa maguta uria magirwo ni guthie na thiini wa thirikari riria irarora kuria ingiruta mbeca
kindu kiria kingirari ugwati muno ni okorwo mararugereire mutu o rimwe. No tukirora teke tucoke thutha hanini mwacimiwa uigoro mundu uria ukonaga kari ucio ni gitonga na ni ngwitikania nawe hau niguo no riu ri hena mundu ono tuga tumuthoko twaruni no hena mundu urahuthira matatu na kuma henda covid yokire ringi handu mundu areha ciringi 50 covid yoka kwanyihio muigana wa andu aria magirwo kuongere ha ciringi 70 riu tha ici maguta ni mongererwo na muigana wa andu no uria koguo riu nguri haigana ni ndi wajikuri kaitarakirwo ni thirikari tondu ringi ni ndigikinyete hau hakugia na gaka tareke ngwire atiriri noguo niguo mohiana tiga andu matatu ni ku exaggerate ma exaggerateaga tondu ria maigua maguta mahaica handu ha kuhaicia maguta kuringana maguta maria mongererwo ungiuria lita iria matatu yo iranywa ucoke uganie na andu makorwo makuite thina wao ni ati kuongererwo maguta mathia makongerera maguta maita matatu mini fair yo ria kwagiriire magatake advantage ya situation uria hiana nigetha o kahinda-ini ro kau andu magakorwo makiraumu thirikari no umane ati ungigayania ciringi iria yongererwo ucoke umigaire andu aria mahaicaga matatu ni tubeca tunini muno magirwo gukorwo makiongerera kiria gatuma njuge ngari ikoragwo na itonga ni magutire mu Kenya ungehota ku afford ngari utari mbeca kiu ni kindu kia mbere na wa kere gutire mundu toy ni kuri maguta ngari yagirwo gukorwo ikinywa reke twarie ma na tuge hindi ya waruta ngari yaku wathie beturo-ini uririkane ni kuri matatu koguo ni ungiciire na andu acio me thiini wa matatu korwo nduri na mbeca na gwenda kuga atiriri ndiraimina handu ha kuongerera indo iria essential commodities iria mwananchi wa kawaida akoragwo akihuthira o muthenya maguta mongereirwo tiga ni andu aya a transport marathie ku exaggerate maguta no ria mongererwo ngwicia hena ndikona hena thina munene muno no ni ngwira thirikari nayo igerie kurora muno no ninge kindu kingi turirikane turakayo wothe to tutire na mbeca mihuko tondu korwo twina mbia mihuko ona gutire mundu uragia maguta marauma atia athia akera mwendia ikira maguta ehariirie ahuthire kandi yake kana ahuthire mbeca iria nacio thiini wa muhuko tondu akiri na mbeca nyingi na nikio raigua hindi ria turerwo tureke mbeca itu icoke matura-ini maitu itie guikara na kuria ituraga ithia kuria gutagiriire nikio raigua tukiuga reke nima mbeca iria ciuke kiugo ikio raigua kia one man one vote one shilling no kio kirituma tutie ukaya maguta mongererwo tondu tungikorwo na mbeca iria ingikorwo itukinyeire taru andu a Garissa na kuria North Eastern ona matigua ta kuri maguta mongererwo matikayaga tondu mbeca iria ciagirwo gukorwo igiuka kuruta mauti Kenya kwa muhiano nicio iroragio na kuu tondu makigayagirwo na kilomita na no gutikire na andu aingi koguo korwo mbeca icio ithia na kuu no ciitikirio ciuke na gukuringana uria BBI irauga ndenda gukwira wira wa ma mundu wina mbia muhuko ndakayaga ona ndenda kumenya arenderio kindu ati haya tucoke thutha hanini na nigetha riu tuke tuingire BBI ni wega na uria andu marauga horo wa BBI tugicoka na haria thutha hanini Wanjiku ni aretigira mwecimiwa ni tondu roiga maguta tondu ni andu aria makona iganda nao ni mararuta mukana maroiga riu ona ithuĩ tukuongerera uko ni mutu tondu riu ri ngari citu tumatwaragira indo ici tukihuthira ngari oro ici na ringi ona tuhuthagira maguta maya na ringi ona thitima iria tuhuthagira no tuhuthagira maguta uhoro wigie mawira maria turaruta makambuni-ini maitu koguo tigukiuga o muico thirikari kana Wanjiku no arigwa mutu ni wongererwo sukari ni wongererwo na korwo akihatirika na njira nene riu ni ho ndirakwira atiriri na ni ho ndirauga atiriri maguta guti hindi makaga kuongererwo makigwaga tobe turirikane uguo tondu ona ndiramenya niki tiga ni uria irongereirwo na mbeca nyingi irathie ginya ciringi 7 no coke uririkane tu na maundu meri mbere itu twina BBI iria twetereire tondu nakimenya niyo turakienda muno egiuke nigetha mbeca icoke matura-ini maitu cieherio na kuituraga ciagwo irorete na ungithoma clause 50 thiini wa BBI pendekezo maria meho ni marakwira wega muno mbeca riu irigayagwo na kiongo itirigayagwo no ria iragayagwo na area na mbeca iria cioka niguo ndirauga atiriri ungitonya mukawa-ini Kenya Mbegwire utari na mbeca cia kuigana
wamba gwitia menu ti ati umenye niki kiendagio no wikire uthire kuria no anyita no uroraga nigetha urore thogora uria wihoka na mbeca iria wina cio ni ukota kuriha no riria uraigua mbeca igugucogotha muhuko mundu atonyaga ona etaga mwendia akamwira ni mnauza nini nilete no anyita acoka kumenya thogora arikia kunyita karithiti karia andikagirwo gakuonania mbeca ni cigana koguo kwaga mbeca gwitu ni kwina thina uria munene muno ti maguta kuongererwo ni tondu tutire na mbeca na tungitikira korwo mbeca ici iratuika ni iguka matura-ini korwo no ikinye gutire mundu utari koragwo honoketie mbeca angihota guthie maundu-ini ma werere toyo urakirwo wa guthie na ngari yaku ya gwika ono kigura mutu ndurenda ono rori uria wina goro makiria nigetha wonekane ukuite iratathi riria rina mutu uria wendagio goro tondu wina mbia thiini wa muhuko tu kindu kingi ni ati turore na thirikari hau niho ikwenda kurora muno tondu korwo thirikari yongagirira maguta na igacoka ikarumirira andu aria makoragwo makibenefit na maguta maya gukira aria angi mbere ya berore mundu wa matatu uria mbeca iria kuongerera eyurie capacity ya matatu yo ni bia cigana na ni lita cigana enyuaga tondu mbeca icio nicio tu magirirwo kuongerera nigetha macie na andu no ti baita yacio tondu mongagirira mbeca marahiana tari maguta marenderia andu mena baita no anyita kwenderia andu aria marakuo tondu ungigayania mbeca icio wega ucirore na lita iria matatu iranyua iria irongerera wone mbeca iria mongerera andu aya ni maguta marenderio ni andu aya matatu kuma kuri mbeca iria mongereirwo haria the same case applies kuri factory macio raigua ungithie wiyurie mitu iria yumaga thiini wa factory circulation iria korogwo ikuo na maguta maria mahuthagirwo muthenya na mitu iria irari oro muthenya ndingiringithanio koguo thirikari kindu kiria jukumu iria yagirirwo kuoya na ni nguthaitha president undu uyu aurore muno ni ati ni kurora kana mbeca iria andu aya mongerera indo kana ni iratwarana na thogora wa maguta urongereirwo Thank you muno makiria turathie na mbere na gugicira na onawe no ukorwo gitwariria na tugakwarania ni kwenda no tigo gitua cira twina mheshimiwa Paul Njoroge turathie na mbere kwarania nake iguru rigie maundu maya makoretwo magithie na mbere twakihutia ciigi jaji twakihutia ciigi maguta riu tuingira ciigi uteti no mbere nene ngumenyithia ati Ginlad Housing Development Company riu ni mokite na ni makureheire Ginlad Phase 2 ona thutha wa Phase 1 gukorwo ikiinikiriria broti ici iri kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara ya Northern Bypass itura-ini ria Gikumari no mari na broti cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm athi broti ici ciekuria mwena wa Juja Farm ni cia 40 by 90 thogora wa kwambira ciringi 150 nginya ciringi 220 na gukuria kirima Mbogo kilomita nini tu kuma Thika town mena broti cia 50 by 100 na thogora ni kwambira ciringi 150 nginya ciringi 200 iri kundu kurakura na njira nene na kundu kwina mathukuru polytechnics thibitari na varavara ithondeketwo ro sana no kurwo kiriha na njira ya installment no ri urafatara kurwo gika no kuriha ciringi 50 wige cie deposit na icingi urihe oro kahora ninge no ukorwo kinyitanira nao na mena offer ni tondu watikira gukorwo githikura broti cash andu a mbere 30 acio ni marehererio ciringi 15 koguo handu ha ciringi 150 ukuria ciringi 135 hau ndukire murore ni manyitanite na Equity Bank niguo gukuhotithia kwigurira broti yaku aho kuohoro makiria no ukorwo kimacerera kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githura ikia 44 hari iguru wa Millennium Petrol Station ni ukumakora ko mahurira thimu kwetokera 0742 81 9000 kana 0724 252828 nigeno makinyira kuri namba yao itari ya marihi iria ni 0800 72 0819 0800 72 0819 Ginlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thank you muno makiria
athii na mbere na gukiaraniria na Mheshimiwa Njoroge tukimurika maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere guku bururi-ini na ngumenyithie ndi na ciringi 60,000 ndagika ta 10 ciukite ni gukorwo nginengereria mundu umwe ciringi 60,000 no irabatara gukorwo gikana uguthie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni Mwaniki Kiugo Jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 60,000 paybill number 800-8383 account ni Mwaniki Kiugo Jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 60,000 rucini ruru rwa umuthi. Haya, reke tuigire ciigie uteti na Mheshimiwa. Thaici ndiraigua ni tanga na kieleweke ndigukuria imwe no riku reke twabe tuingire thiini wa ndereti-ini na muno makiria tukorwo tukimurika kiama kiria ki wathani-ini urona gikoretwo gikiruta wira na njira hana atia. Mbere tareke njuge kiama kiria ki wathani-ini haswa murengo uria utongoretio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta arwe president ni ukoretwo wina ihinda iritu muno tondu ni ukimenya tugithurana 2012 na tugithurana 2017 uria wiho ni ati ni twathurire president na tukimuhe nginya munini wake wa kumuteithiriria no we ni gwa gikinyire kahinda kuma 2016 ne tutige kuga 2018 mutongoria munini wa bururi agitangatha campaign yake kuma 2016 agitangatha campaign yake rasmi ya gitikia ya githurano gya 2022 na gwiciria gikorwo hihi ni wena memory njega ni uraririkana ngirehe thina muno ni undu wa mutongoria munini wa bururi guthie kwiikia mageri-ini macio ma kwanjiriria campaign ya tene na ni uraririkana ona nginya kundu ndakimwirire ndirona ruriri rwitu hacwa rwa Gikuyu rukimuhe kura mwaka wa 2022 na macungiriro ni uraririkana efiji yakwa kana muhiano wakwa gicinwo kuria Naivasha no gitumi ni tondu ni ndonete ugwati uria riu ndaika-ini ino niguo uyu urona ukoretwo ugithie na mbere na niguo wacungiriria macungiriro make ma kweherio thiini wa mutongoria-ini munini wa munene uria kana ta deputy party leader ndumanite na kiru kingi ni macungiriro ni maciaro ma kuma hindi yo 2016 guka tukite ugu no ico kiuririkane hathara iria nene muno thirikari ethiete ni tondu ndungika campaign ya miaka 7 miaka 8 wa Gikuya tondu gutiri mundu thiini wa Kenya wina utonga wa muthemba ucio wa gwika campaign gitikia president miaka kuma 7-8 no mwaka mundu acoke handu araihie guoko acomore mbeca itari ciake nigetha akorwo akihota gwika campaign na ucio niguo ugwati uria muno thirikari ikoretwo inaguo tondu nitete mbeca nyingi muno ikiio na haswa nyambe njuge nie ni ndakaire kuma tene na ngiaria na mutongoria wa munini wa bururi one on one ni ndamwirire hari ugwati itambite kwamba guthie tumeme-ini ngimwira hari ugwati tondu macungiriro kiria ukwika ni kurikirira kuiya nigetha ugatigirira Kenyans no ahota kumatoria na nigetha makuhe kura na uguo guga ndaika ya muthia niguo kwarikireire tondu ni ukiona macira uria makoretwo mahiana na haswa ministry iria 50% iria arekereirio ni mutongoria wa bururi nicio muno ikoretwo cina ugwati munene muno wa mbia kuiyo na mbeca iria nicio rona igarurite nginya Wanjiku mitwe kana andu aitu mitwe tondu nui nicio makoretwo mai corruptwo nacio nicio ronire nginya muthenya ungi urona mithiguiti uronire igithondekwo na bangi urona yanyitwo na guku thika gwicia ni wira kuona mithiguiti yanyitirwo na guku thika ndithondeketwo ni andu matari na mbeca ithondeketwo no ni andu marageria kugarurwo mitwe ni politicians na ucio ni undu turikitie guthuthuria na tukawona na ni kio nguga muthikiririo uria uthikiriirie ati ugeni kaingi andu marerwo mathie makagene
kwa tongoria ya siasa especially Karen ino iha andu mamenye mithiguiti ino mathia kuria mithiguiti kwanza ihoikara ihiana ta greenish andu memenyerere muno to mithiguiti ikoragwo ithondeketwo na drugs na nikio kiratumire wone mingi muno yanyitwo na guku thika ni hari horo ucio utamemerekirio muno no muria wiho ni ati andu aitu makoretwo mari ugwatini na nikio kuona meciriria ya andu aitu ni cokete thi muno tondu gutire hindi ungiriaga mithiguiti ena drugs ucoke ukorwo giciria nomo nikio rona andu mundu ona Uhuru Muigai wa Kenyatta araita maithori akoria uria ingimunyita atia ndimurie na magego tondu wa mbere ni drugs ira mutongoria ti nomo na koguo kindu kiria nguga mundu wothe mucii urona ena mundu wa muthemba tocio mundu wina meciriria ma mithemba teyo na mundu uraigua ati ona kukirwo ciringi yuke na guku mashinani through BBI itukinyire guku mashinani ukaigua kiuga ndekumienda mundu ucio ungihota kumunyita mutware thibitari nigetha athie akaheo dawa ya kuhota kunyihanyihia drugs iria ci thiini wa mwiri wake na aria mara suspect aria makoretwo magicera micerere yo rona ya guthie kuria Karen ndi ngumoria na ona aria makoretwo magicerera abunge acio makoragwo na mundu gwitwo deputy president ni magerie kunywa iria na njira nene nigetha thakame yehere dawa iria tondu hindi rona marakara maria makiingiha muno kuri andu aitu ni tondu mundu ndari wiki ungirora ni ukuona kwina abnormality thiini wa mitaratara-ini ya andu aitu na koguo ungikorwo wina mwanake kana muiritu urona ni akirite gikiro kiu geria kumutwara thibitari nigetha acoke raini tondu twithini muno thank you muno makinya sathi na bila kwarania na mheshimiwa Paul Njoroge ali senator kore kuma mwena wa Naivasha na turahaniria maundu megie tongoria na hakiuga oigwa mundu akinegera bio murore watikaga tongoria tikega niguroga mheshimiwa thank you muno makinya tugo tugicokereria twabe twikirie rohanini no tutanagikiria kumenyithie cigie West Hill Shelters Limited ani endia o ma migunda na broti na ni maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County broti cia 50 by 100 na iriganite na the primary na secondary broti ici cie kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari na ceceni ya vrithi ni kundu guthite na mbere kwina ngari cia ukui wa muingi na mabarabara ni mega ni kundu kuratanywo gukura muno tondu ni kuratanywo gwakwo barabara iria nene itoine kana ikaine ta Greater Eastern Bypass na wabici cia governor kana cia utongoria wa county ni rakwo mwena ucio aya thogora plot ici ni ciringi 300 na kwina marihi ma kahora wita kuhota gukorwo kiha ciothe na plot ici ciothe ciena title deed kuona plot no ro muthenya hatari marihi uhoro makiria maririe kwitukira namba ya thimu ire ni 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana macerere kuria wabici cia kuria Ruiru town Egetuaba Plaza, third floor, room number L20, kurigani na fegi ya Cooperative Bank, kana kuria Juja Farm Center, Arc Building, gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Ugo ni golero ni West Hill Shelters. Tukiria tugicokereria duratha muhotani na ugo nigetho tuike muhotani thie thimu-ini yaku na ihenya pesa pay bill number wikire namba ya 883 883 account ni mwarega kiugo jazo tumeigana rimwe wihotane ciringi 60 pay bill number 883 account ni mwarega kiugo jaza utumeigana rimwe wihotane ciringi 60 gicokereria gukorwo ngetha muhotani uguo wina kanya agakugeria munyaka waku twikiria nini tugo tugicokereria na muheshimiwa aturekereria cigie kweherio kwa munini wa president na thiini wa utongoria wa kiama kia Jubilee turacokereria Urerorera Kameme TV. Star 444 hash utunukiwe Credo double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku.
Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2 ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass no mari na broti ingi cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe ni mubacirire. Broti ici ciri kundu kwega kurakura narua na kwina mathukuru, polytechnics, thibitari na barabara ni njega na urihe deposit ya 50,000 balance urihe kahora. Jinlad ni manyitanire na Equity Bank gukuhotithia kwigurira broti yaku. Andu a mbere 30 ni maraheo discount ya 15,000 na utuhurire thimu kana utucerere wabici-ini ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ni wega guthutukania ciana na gucinyitirira kuringana na uhoti wacio mwanya mwanya wa iheo, ugi wa githomo kana uhoti wa mwiri. Muciari ahota kumena ciana iria ituĩtwo kwa muthuriwe kana umwe muthuri nake akamena ciana iria cituĩtwo kwa mutumia. Nukona mwana ni aiguire ni mumene ona hari maundu macio mangi namo aciari macokete kuonania ati mwana wathomire agithia akigia tuindo niguo koni ta hindi no ya thiguku mwana ucio ni wokuhota guthie duka-ini agure gacukari agure tuindo na agithia mucii ukona mundu uria ukaga ekuite tuindo ni aratugirio muno. Hari nange nao rĩrĩa mwanake endire mũirĩtu na mũirĩtu akĩmwĩra nĩ arĩ mwana, mũndũ eragwo ende magacaũ na mũkwa wako ũgetĩkĩra mwana ũcio nĩ ũkũmũ embrace na mwana ũcio agĩũka mũhiki agagĩũka na mwana wake. No yakinya mĩaka 3 ũguo wagĩa ciana ciaku rĩu ningĩ ũkambia kũmena mwana ũrĩa ũngĩ. School fees ĩkamba ĩkarĩhĩrwo aya ake ũrĩa waku akaga kũrĩhĩrwo. Na gũkĩrĩ angĩ nao ega mũno ona ciana icio cio nyewe ona itimenyaga. Kũrĩ angĩ nao moyaga mwana ũcio makamũtwara gwa cũwe. Nyina ena family ĩngĩ nowe akoragwo gĩcagi. Harĩ ona ũndũ ũngĩ ũkaga mwana agaciarwo ena wathe. Mwana ũcio ũkahingĩra nyũmba. Ũgatinda ũhingĩire nyũmba. Mwana waheo nĩ Ngai ũrĩa ahana. Please mwende. Na kinya ũtũme neighbors mamwende. Na nĩ ũkũmenya ona kũrĩ neighbors marĩa araigua ũhoro waku makauga he nĩ manyina wa Cikuma endete kana kau kahana ũguo kahana. Ona nĩ gũkũ respect magũkũ respect. Mwethere ũteithio thiĩ mathibitarĩ-inĩ ũrie kana kũrĩ ũndũ angĩteithio thiĩ ũtũrie ũtuĩrie kũrĩa ciana ta icio itwaragwo hatirĩ thĩna. Tondũ nyũmba icio nĩkĩo cigĩtwo kuo nawe ũkamũtwara kũndũ atagũthiĩ kũmistritwo no ũkamĩkaga sure nĩ wathiĩ kũmuona o hĩndĩ okorwo hihi nĩ mwana ũranyiji ũteithio wa mũthemba mũna. No tigai kũmena ciana icio, mwana ũcio nĩ waciarire, harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe mwana ũcio. Tirĩ mwana wagĩrĩirwo gũthutukanio. Arĩ mũgima, arĩ na wathe, atarĩ mũgĩ thukuru, arĩ mũgĩ thukuru, ciothe nĩ ciaku. Njĩtagwo Liza Mũthoni wa Nyoike, NIBS Technical College. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Katho cia mwanya mũrũri wa Kameme TV nĩ twacokereria twĩkĩrĩka rĩa mũthia rĩgiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mheshimiwa Paul Njoroge na tũramũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩhiũhia ciande. Arakiuga mũndũ wothe atongoria arĩa mararegana na BBI nĩ marũrũ nĩguo Mheshimiwa arakiuga. Reke nyambe niĩ ngũnengereria mbeca na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na Mheshimiwa ngũkwĩrĩtio thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 account-inĩ mwĩkĩre kiugo Jaza ũtũme igana rĩmwe. Reke twethe mũhotani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũhotani witũ ti ũngĩ nĩ Robert Mũrĩgĩ.
0794 Robert kwerwo atia Eh, kwerwo atia munene tutire na oru. wi mwena uriku wa Kenya Demona wa Naikuru. Naikuru ha Girigiri. wi Girigiri ni atia wikaga kuu Nego kodaraga. Kode kwa modo mucie. okay Demureragira toguko. wandikitwo kwa mundu mucie Okay. nguku wina nguku ta cigana uguo urarora Kiake nego ko 50. okay Eh. Thank you koguo werutaga wira kwa mundu mucie na waigua ni urabatara ka biacara gaku kana ni ki ureciria meciria-ini macio maku Ona ni no nyende ona ni gukorwo na kabiacara kau gakwa ka nguku. okay na waroka kugeria jaza nigetha woe ciringi 60,000 ngorokete kugeria. okay umuthe ni wakihota na ciringi 60,000 kioneki giaku ringi no gikio gikiruta wira giko ni gukihuthira mbeca icio wega Oi Ngai ni ndacokia ngatho muno. Karibu. Ndauga murathimwo. Amen. Wira nyuthie na mbere. Thank you sana. Thank you. Thank you Robert ali kuria mwena wa Girigiri county ya Naikuru arutaga wira kwa mundu mucie na no akiigua uga arakoretwo akihoya akiambiririe kawira ta kau akirithaganagiria nguku na ni akiria 60,000 ona andu kigeria ikereka riri ria wangeci wa Kariuki na ni ukorwo ikunagire ciringi 60,000 ndugatigithirie ithigera uthie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba 800 account ni mwarege kiugo jaza utume ciringi 100 wangeci wa Kariuki ni ukorwo akinengereria mundu ungi ciringi 60,000 mwacima tugicokereria thiini wa gatheti ya The Standard kiria ikireirie urito muno makiria ni horo wigie munini wa president gukorwo akiherio thiini wa utongoria wa haria iguru wa kiama kia Jubilee ikinya riri we wari na rihana atia ni rigukorwo rikirehe ringi ngucanio nene thiini wa kiama ni ikinya riagiriire kana president ni agirirwo kuhanyuka nigetha akorwo akimucokia thiini wa giturwa-ini giki aranyitireire mbere tereke njuge atiriri tugicokia meciria na thutha turirikane haria ngwetire mwaka wa 2016 hindi iria URP na TNA makoretwo mathondekete unyitaniri wa thirikari iria Ruto ari na 50% nake Uhuru 50%. O hindi iyo niguo mundu gwitwo Ruto agirwo gukorwo akieherio hakuhi na mundu gwitwo President Uhuru. Tondu ririkana ajiriirie gwika campaign ya 2022 twina campaign ya 2017. Uguo ni kuonania ajiriirie kuruta sigino ya kunyarara munene tene muno. Na angikorwo he mundu mukiririria thiini wa thi tiga bururi uyu thiini wa thi mwite Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tondu maundu maria ekitwo ni Ruto o agikiragiriria nigetha bururi wonekane kana ni ukuhota guthie na mbere ni maingi muno moru na ni mukiririria tondu koroni nie ngwicia tutingia hetukire 2016 December 31st twina Ruto mutongoria munini wa kiama kiria kiariho tondu ucio ni ugwati wari munene muno tu nigwenda kuga uhoro uyu ni muhetuke ni wakati uti uhoro twagirwo gukorwo tukiariria thaa ici uyu wakuhagurwo agirwo gukorwo haguritwo riu na tungiraria uri agirirwo gukorwo akietherwo mutaratara wa kweherio ta deputy president tondu wa mbere gutire hindi ungiiga muici thirikari-ini yaku ucio ni mutu wa mbere uige muici kiama-ini no coke ukorwo ukimurekereria ihinda riu riothe akorwo agitonya thiini wa andu aku tondu kiria gwika mbeca icio araia nicio ekuhagura andu mutwe nacio na uguo niguo ekite uguo mwirori hota gukwira zakiguite hena mbeca iyite riu we museneta nikiro uguo wa mbere ni ngoretwo ndi kamiti-ini ya mbeca ndukariganirwo ngoretwo ndi senate na ndi honge-ini igiri important muno ngoretwo ndi park iria koretwo igithuthuria magavana na ngacoka ngakorwo thiini wa kamiti ya finance no ririkane tugika uthuthuria wa kindu gigwitwo NYS 1 iria yatuikaga wa iguru aire mbeca no anyita mbeca twakorire ciothe ciathire na kuria Karen na mundu gwitwo Ruto iyo ni na wira
tondu akiri kamiti ungithia hazard-ini kana ungithia record-ini ni ukora ndari kamiti-ini na nikio kuona thuthuria magire kunyita Waiguru na mahitia tondu wa kuria mbeca ciarorire ucio ni muti wa mbere muti wa keri na mugikira naye muheshimiwa ndeto ici nĩ ciaririo niĩ hakwa ndiakirire tondu ndanaugira nginya guku kwina record gwa kameme ungithie record-ini ni ugukora ni ndagwetire tondu ni ukuririkana itua ria mbere ria Waiguru kwenda kuimpeachwo no anyita ni undu wa kweheria mundu ugwitwo Rugut kuria NYS ni uraririkana office ya deputy president yarutire milioni 100 mbeca ciari cia wira tofauti nicio ciaheirwo mabunge maria mari kuo aria Waigua matongoragia motion wa kwenda kweheria kuhagura Waiguru tondu akorirwo anyita Rugut akienda gutransfer mbeca guthie account-ini ya mundu ugwitwo Ruto cia NYS ngiugo ndari uguo ndina wira tondu angikorwo uguo tiguo kuhiana no andu aria igoti-ini rucio ningenda kuigwa akindwara igoti-ini rucio na no wega kuheaga andu horo rio hiana to Kenyans kira kiratuma wone makiura ni tondu andu aitu ona matigwetaga kiugo Mr X matiendaga kugweta handu harakuhiriria ta kungionio ni ng'ania wiyete mbeca no gutiri ghost thiini wa Kenya ikoretwo ikiya mbeca uririkane uguo mbeca ikoretwo cina mwene kuiya na kindu kimwe evidence imwe ungienda kumirora wiurie mbeca ici Ruto arutaga mamilioni 10 milioni 5 wiurie ciumaga ku na ni kwarutaga ona we mundu nomo iyo korwo ndukihetwo bangi ta aria mahutanitie na drugs wakorwo nduhutanitie na muthigwiti ucio uraheo andu aitu no agirwo kwiuria mbeca ici mundu uyu arutaga ku no anyita tondu okorwo ni agikarite kawaida ri tungiuragia na mbeca ici ciothe ri agirite ku no ni tuyi kuria mbeca ici ri na nikio kuona andu aitu aria mendete ungumania muno nikio kuona moraga mwena wake magithie mwena wake mone kana mbeca ici aiyete kana ni mekuhota kuhuria kindu riu ri njoke gicoke hojugi atiriri Ruto kweherio ta deputy party leader thiini wa kiama kia Jubilee ngwiciria ndaugoro ringi ucio ngiekikire tamu irathirire kana o twaingira oro uguo 2018 no mutongoria wa bururi ni ndwa gukorwo mundu mukiririria muno ri ngwiciria nikio gitumite tukinye haha na twina thina tondu ni tukoretwo na thina muno damage ria Ruto ekite ni undu wa gukiriririo ni nene muno na ndiwe kana ihinda ria ritigarite president ni ekuhota kumirekebisha no ni ndera andu aitu mundu angithio ne ndagitari eherio thakameo ya dawa ici tukoretwo tukiria tugiciria ni irio turaria twetirwo kuria Karen na kuria kungi na kucoka kunywa iria muno gwiciria on a serious note na mutongoria wa bururi ni agirirwo kwiyuria hindi ria mithigwiti iranyitirwo thika hindi yo niguo angiathondekire commission ya inquiry kumenya mithigwiti yo irathondekerwo ku na ni mamigurite na haswa target niki giatuma irorio mwena wa Mount Kenya tondu ririkane hindi ria njohi iria ciuragaga andu cianjiriirie guthondekwo thiini wa Kenya ciarurio ciothe Mount Kenya na koguo nigetha mundu gwitwo Ruto ahote kuhota kuhura munene no muhaka giambire ku strike gwake mucii na nikuo ku Mount Kenya na nikio gitumite wone Ruto aregeire mwena wa Mount Kenya makanitha kiria kingi no gacoko keyuria atiriri acugo ina ku gutire thina no gora tigane gathire kari ho wa mbere kiugo thire kiu wambe weherie tondu wa mbere na ningwenda kuririkania muthikiririo muthi andu ni mauga Uhuru ni aririo horo wa miaka 10 na akiuga yake 10 na ya Ruto 10 andu ni kwagiire kindu gitagwo thimu ici cikoragwo na YouTube andu ni macoke YouTube-ini mathie marore Uhuru kuria ariirie ndeto icio na aririe akirongoreria u uririkane mundu uria eraga ni Raila eraga ati wambe utukiriririe tondu Jubilee ndona te gwathana miaka mingi no ndieka no anyita na ndariirie Mount Kenya Uhuru ndari aikara thi na andu a Mount Kenya kumera ati ni tukahe mundu gwitwo Ruto kura in 2022 ndari na mundu uria wanaigua akiariria Mount Kenya
no nyende anikocoe riu tokirwo ugu arauga yangu 10 ya Ruto 10 ni gukiuga nyambe njathane miaka 10 nigetha nake munini wako ari akinengerwo miaka 10 oerere kuma hau. No aragi uhoro wa kiama na kiugo ndaugire ati ni agekira Ruto campaign nginya we mwenyewe ona ndaugire handu akahe Ruto kura to no kura ni thiri na no watho urauga ona ndiagirwo kumenya no kahe kura ndika no anyita ucio kiuririkane mundu wa ngena ndimwite mundu wa ngena tondu ni wakine wakwa ena kura yo imwe kogo no aririo horo wa kura yake na ndiaiguire handu erire Ruto kura acha ni kwariaragia generally kwira Raila horera guthie miaka 10 nie ndekie urioge nake Ruto oerere arikie yake ndika no anyita ndanariria gikuyu no rata wa wonekaga urata wa matite muno makiria urata wa ati ona nitwekiraga shati cihanaine gutiri nitweke ni mahari na urumwe wari munene muno makiria niki kiarire kiria urata wa circumstance ni ugwati muno uririkane uria kwari nigetha mutongoria wa bururi na munini wake magoka hamwe mbere wa beririkane mari na thina munene muno wa cira uria wari thiini wa ICC na kiu tutikariganagirwo na mundu gwitwo Ruto etereirwo uguo Uhuru arege kumuoya oyo ni Raila na ngioirwo ni Raila kitirivo kiu kwari kuru muno tondu agenda uria yahianaga uririkane timu no yari ku 2007 tugikonyorwo uririkane koguo mutongoria wa bururi uhoro ucio wa ku divide andu acio ona twagirwo kumuheaga pongezi tondu niekire kindu gitagwo divide and rule tondu atangiheririe Ruto mwena uria mangiahitirie manyitane na Raila uguo twaragio muthi utigwo tungiaragia tondu wa mbere ni mangioire gite tambe turirikane uguo tondu mundu gwitwo Kibaki ndari very keen na Uhuru kuoya gite kia president koguo tire hindi angiamuteithiririe na njira ingi o yothe no mwaka kura cingigirirwo metha-ini kamwe gwa kamwe na timu iyo ungirora muno ona ungirora Raila ni ikarangire muno angikagweta running mate wake no tondu aici endaga wona Uhuru arega kuoya mundu gwitwo Ruto no anyita marega kunyitana na aruge mwena uria ungi ni Ruto ni amenya ni akuruga mwena uria ungi na kingiari kiuru tondu ni kumenya 2007 kuria twaumite we ni uraririkana wega muno uguo tutiathite miaka mingi uguo no muhaka hindi o tungioire mundu gwitwo Ruto no anyita ti ati ni urata tutioanire ni undu urata ndari umwe waria maikaraga metha-ini gucira rugano ruru no anyita nigetha tumenye exactly no the right person na tutioanire ati nigetha ati tukauga ati ndekire maria mekikire 2007 to ugikiririkana ciana citu ingigacinirwo makanitha-ini ikindu twendaga kuhiana ta gitekikire ndui muthenya ucio na ni munyaka muno tondu ria kanitha yacinirwo 2007 uririkane gutiari matu koguo gutiari ngwa ya guthanire kanitha ni gucinwo yekire atia na yari na atongoria na ndigukenda gwicoka na kuu ona gutuika no muhaka turirikanage nigetha tuhote kuthondeka muturire witu wa guthie na mbere wakeri turirikane ati gitumi kia Uhuru oe mundu gwitwo Ruto na maiguane uguo amuheaga the second chance yake ya kwiprove no atuike mundu no anyita tondu no korwo na mundu muru no ugereke nyambe aguhiririe nyone kana mundu uyu no ndimuthondeke no Ruto onanitie otherwise ni mundu very dangerous tondu ungiona mundu kuiya bururi ki muthemba kiu ni undu umwe na kuraga andu tondu ku no kuiyagwo mbeca cia ndawa no akiona uria kuhiana muno no akiuga tiri senator niki kiratuma mundu eko ni moe maundu macio mothe ni makinyite hau akorwo agitikire gwithie na mbere ndakihigurirwo thitango ni ringi tutikione akirugama igoti-ini wa mbere Kenya Bengo ire atiriri na ni wega woria kiuria kiu na mutongoria na muthikiriria athikiririe mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo William Ruto matingithitangika igoti-ini rita riri kiu twambe twikire uguo mundu wi presidency-ini ndangitwarwo igoti-ini okoro hena mashtaka akahingurwa arikia kwehera ofici iyo wakeri kindu andu matanyitaga ungiikia Ruto thiini umuthi uyu Uhuru ndakaima nja ya bururi tondu katiba irauga atia eri umwe wao no mwaka korwe bururi-ini
uria ungi atari thiini wa utongoria-ini na nikio giatumire wone hindi iria twatwarite mundu gwitwo Uhuru kuria Hague tondu akiri umwe aria mamutwarite mundu atwatigire guku thutha president ni mundu gwitwo William Ruto ni tondu watho uguo niguo wikite atia niguo ugite ndi kana wanyita ke haha andu manyite na matie kwiyuragia kiuria kiu thaici Ruto ndangithitangwo nginya muthenya uria ka impeachwo kana muthenya uria bunge kabunjwo utuike ru ndari utongoria-ini wa giti kia deputy president uguo watho ni very clear no fairo ciake nyambe ngwire fairo ungithie gwa kinoti cigana uguo ciamaitia mariekite nä ndä cionete hatirä bata wa kuhenania nä ndä cionete ngagä ciona ci harä kabineti-inä tondå ndå kaä gå thondeka no nä å kå njä tä kia tondå rä rä ndå ä å njä tire heane å horo na ingä gä kå he å horo å rä a wotoä rä wagä rwo kå njä tä kia nginya rä rä a å rä ona å ngä å gå kwä ra otherwise koguo utari rona ungi ukuhe undu ungi tofauti ri ndukiambe witikie giki ndakwira tondu nginya muthenya ugeta kinoti akwira gutire fairo cia Ruto na maitia make ri hindi ru niguo ngitikia Njoroge ni kuhenania henanagia no gukoretwo kwina njama ya andu thiini wa gicigo giki kana ruthiumi ru turaria makoretwo makigeria kuna Ruto maguru nigetha ndakanathani koguo atiriu ino igeka korwo wega cira kahuthirwo ni atongoria nigetha mamunine kiuteti Kenya begurie no wanaigua Kimwarel Dam na Arrol Dam ona we mwenyewe utari muthuthuria ri wa maundu maria mawaganu ri gucia no wega kwani kwarirwo mbeca tondu we igwiriire mutongoria munini wa bururi Ruto cio mwenyewe akiuga we iria oe mayite ni bilioni 7 reke twarie ma tondu icio tiakigwetirwo ni neugire no ndaugire ni mayite augire iria oe na ungikimenya kindu ri ndika no anyita gikombe giki ngiura ri nyende guthitangirwo ikombe icere njuge nie giki no kio tu njui ri ndikiiyite kiu kimwe reke twarie ma icio kiu kingi no kokioirwo ni ungi no giki niho uhoro kwanjire ukwanjiriria tu ndauga atiriri NYS 1 no anyita na NYS 2 gutire hindi Ruto angiyeheria tondu uguo uthuthuria wekwo niguo kuhiana na ndakiri umwe waria mekaga uthuthuria okay kauriwe wauga mutongoria wa bururi ndakariririe Ruto kana ndakamucokie giturwa-ini undu ucio ndukuona to kurehe nginya nditimurano ya kiuteti atongoria mathina mbere na kurwa makiria kiama kia Jubilee githii na mbere na kuraihaniriria makiria wa mbere tarike njuge atiriri gutire hindi kiama giki kireheririe Ruto ni kia Jubilee mutongoria urio marugamirire ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ndikuona itua ringi angitua njayo uguo matuite tondu niwe o marumirire mutaratara wa kiama angiuga undu ungi ni egukorwo aumite nja ya mutaratara ya kiama na Uhuru ndigwicia ni mukigu kimuthemba kiu wa mbere andu aria mendete kurumirira watho muno nyambe ngumburure muthi uyu ungiona aregire kwihitithio ria mbere ahotana giti kia president gwituika giti gicokerwo githurano gicokerwo itikia mutongoria wa bururi mwendi kurumirira watho na koguo ni undu wa kwenda kurumirira watho ndina mandagi uguku na koguo Ruto na andu acio ahete andu acio manyuite matawa macio manyuite UDA gutire hindi ungiria mihuno iri UDA kwa tuika no kiama kimwe thiini wa Jubilee ri nyitanite macio ni maheni tondu record ungiririkana secretary general uri eriga gutwira ni ati gutire kindu kia muthemba ta ucio ndi wa Jubilee nie personally koguo ni njui gutire kindu kia muthemba ta kiu na kiama kia UDA ni different na kiama kia Jubilee giki kiama kia UDA kirokire nigetha mutongoria munini wa bururi tondu ona kene amakaga ihinda riri othe ahetwo ni arikitie kuona enjira we kurekererio guthie na mbere gukorwo mutongoria munini wa kiama kia Jubilee we guthie na mbere gukorwo deputy president ona kuheo thigari ciona akiheo iramuthiurukiria agika micemanio ya waganu ni kumakamaka muno na kurigo Uhuru niki no ru ni hindi anjiririe kuona ati ti kurumwa atangirumwo ni haria Uhuru emukirire thank you tutigota guthie na mbere twakiwe ukia muthia na nigetha tukorwo tugikirika na mahinda mangi riu wa mbere ukimenye ndui turorete BBI iria twikietereire bunge na National Assembly na Senate makirikanie nayo nigetha tukianjiririe kwendukite andu uhoro wa niki githiini wa BBI tondu ni undu wa kindu gigwitwo mathomo maria magirwo guthomithio
na twarikia hau ona niĩ ndĩraigua ta ngakorwo ndĩkuo 2022 kũrũĩra gĩtĩ kĩa president koguo ndũkanjige nja ya mĩhaka-inĩ koguo magĩetha mũndũ wa cugoi acio manyuĩte kanyamũ kau ndauga mamenye kwĩna ene thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya. Thank you very much. Nĩ wega mũno makĩria, thengiũ, tũtikũhota gũthiĩ na mbere tondũ wa mahinda. Joe Mondia nĩ njũĩ ũngirĩrĩirie oro wega sana, ndona ndũmĩrĩri ndikũhota gũgĩthoma nĩ tondũ wa mahinda. Nĩ wega mũno makĩria tũmũna mwecimiwa Paul Njoroge na koretwo arĩ thĩinĩ wa Senate, koguo twakiuga mũndũ agĩtuĩka mũtongoria no mũtongoria, na ũguo nĩ twagĩciria igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na kĩama kĩa Jubilee. Ũcio nĩ mũrũgamo wa senator, koguo rĩu nĩ wakĩigua njĩra niĩ ndona ũngĩ wĩna ũndũ ũngĩ tofauti njĩtĩkie hĩndĩ ĩyo, koguo njĩra thaa ici ndĩmwĩtĩkie. Haya, Jaza nĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number, ũthiĩ harĩa wĩkĩre namba ya 800-8383 account-inĩ mwarege kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotera ciringi 60 paybill number 800-8383 account-inĩ nĩ kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 wĩhotera ciringi 60 Ageciwa Kariuki nĩ ũraoherera mwaro rĩu kuma thaa ici na nĩ ũgũkorwo gĩkũnengereria ciringi 60 na ngoro ĩkũmenyithia atĩ Home Trust Group Limited nĩ makũrehire matu phase 3 British ni 50 by 100 na ciĩkũrũ kwĩna maĩ na thitima ndagĩka 10 tu kuma taũni ya matu barabara-inĩ ya Kivandini gũthiĩ Masinga mita 100 kuma harĩa barabara ya Rami ĩkĩrĩ. Thogora wa British nĩ 170 na kwĩna ofa ya andũ 30 wa mbere o mũndũ akĩehererio ciringi 20 na ũrĩhe na installment ũrĩa ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0713 16 69 45 0713 16 69 45 kana 0728 29 94 93. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Ningĩ no macere kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, first floor. Mwana ũyũ ndũnagĩrĩ wa Ageciwa Kariuki atũkinyũkĩrie hau hangĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa Kameme TV. Thank you, Senator. Nĩ wega mũno makĩria. Twacira.